Hallelujah, hallelujah. Tithero tikoge ni jata utheri wa ruriri. Na namba yako ya message ira ndirahuthira ni 0721 578887 niyo ndirahuthira ndagika ino 0721 578887. Nawe uroria turathoma mandiko mariko ni tondu ndumiri no nyingi ati turathoma ha Bishop twi thiini ibuku ria Atumwo 23 Atumwo 23 na tukinyiti ati riu ni maheta mwihitwa na moiga hatiri undu ungi riu no nginya turage Paulo. Ni maundu maigana mana kwihitira mwihitwa mundu wa Ngai. Ni maundu maigana mana gukinya makauga ati gutiri undu ungi tungikangania taharite. Gutiri undu ni maigana wanathondekerwo no nginya tugutahe. Ni maigana wanathondekerwo no nginya uthire. No ni atiriri uria wi thiini waku tondu ni akorwo ni Ngai gutiri hindi utaritio kamutoria. Na ni ho tukinyite thiini wa muraini wa 16 kioke gekere gatiriri na kamuhwa wa Paulo ri ni aiguire uhoro ucio wao wa kumuoheria agithie agitonya nyumba iyo ya athigari akira Paulo ritwa ria Ngai rirogoco na kamuhwa wa Paulo na handaririe wega tondu amenya andu aingi matiwi muihwa niki ritwa ria Ngai rirogoco ucio ni mwanake wa sister ya Paulo. Hari Paulo ni muihwa ritwa ria Ngai rirogoco gikuno ndakirititwo hani thengio kwi Ngai na kamuihwa wa Paulo ni aiguire uhoro ucio wao wa kumuoheria agigithia agitonya nyumba iyo ya athigari akira Paulo uhoro ucio uguo mwanake uyu ri kana kahiga kaharia gaikarite ri ya ndiona na magegania ma Ngai mundu wa Ngai haria mwanake uyu ikarite na haria kahiga kaikarite ri gakigua ria wothe kweranwo na gakihota kwiyumiriria nginya gutonya cero na kwaria na thigari na Ngai akiringa kiama kahiga kagagitikirika gagithie nginya thiini gakira Paulo atiriri gwatuo undu munana muna na gwatuo uragwo na gwatuo uhane tari uikurukio ra ikurukio ugikinya he munene wa thigari ri ati hau niho uri uragirwo ritwa ria Ngai rirogocwo nake Paulo aigwa uhoro ucio ri gutira makania hari ori ritwa ria Ngai rirogocwo no gutiri undu ugacirirwo wi mundu wa Ngai hagendereria Ngai agukinyiriria nayo. Amen. Gutiri undu wathugundirwo wi mundu wa Ngai haga muihwa haga mu ndukuririkana hindi turahunjagia horo wa Daudi na Jonathani. Hindi ria Jonathani aturaga honokagia moyo wa Daudi tondu ni aigua maundu maria mothe marabangwo ni Saulo nigetha thia korage Daudi. Riu naho haha Ngai enjira nyingi cia kuhonokania na to nginya kuhonokie na njira iria honokirie ng'ania nayo wewe na njira ya mwanya tondu wa magegania na ihinda riri tirire ria ng'ania ihinda riri ria kumundu wa Ngai uguo Ngai akireka kahiga kana mwanake uyu akorwo aikarite haria haciragirwo ona magegania ma Ngai maria athuri 40 ri maingiranitie mitwe nigetha maciririre mundu wa Ngai ri matiamenyire hena mwanake urugamite thutha wao matiamenyire he mundu tari wa ndundu yao no ni tondu wa Ngai matingiataukirwo ritwa ria Ngai rirogoco mwanake ria gicoka akimenya mbere ya muhingitio guothe agitengera agitonya nginya cero agitonya nginya njera kana agitonya kuria Paulo ahingiritwo na akira Paulo uhoro ucio kio giathie na mbere kigatiriri nake Paulo agita munene umwe wa athigari. Amen. Nake Paulo ikai mundu ana thiini ikai wega wa Ngai wi thiini waku nginya nene athigari wa meta no mari athikaga Paulo akimeta akimwera atiriri munene wa thigari gana akimwira atiriri twara mwanake uyu kwi munene uria wa mbutu twara mwanake uyu kwi munene uria wa mbutu ritwa ria Ngai rirogocwo ni gukorwo ari na undu ekwenda kumwira. Amen. Ni gukorwo mwanake uyu mwanake hena undu ekwenda kwira munene wa mbutu kio gethi na mbere ikoiga atiriri agithie nake agikimutwara kuri munene ucio wa mbutu akimwira atiriri mundu ucio muohe ti Paulo ri ni ekunjitite njuke hariwe athaitha ati ndehe mwanake uyu hariwe ari na undu ekwenda gukwira. Uguo mundu munene wa thigari gana athiatariria wega muno uria gwititwo ni Paulo na nyita mwanake uyu nero mutware kwi munene wa mbutu uhoro riu uyu mundu wa Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo nake munene ucio akimunyita guoko akimuhira dudu akimuria atiriri ukwenda kunjira atia no uranyita wa morini ritwa ria Ngai rirogocwo
wa Miri no muraigua munene mwanake reru nyati nyakinyo hebuto ya thigari na arekia gukinyo hebuto ri mwanake ri akinyitwo guoko ni munene wa buto tiga munene wa thigari gana ni hari unge we iguru riake ni hari unge munene makiria ma thigari gana munene wa buto akinyita mwanake ucio guoko akimutwara ndundu akimwira atiriri ukwenda kunjira atia nake akimwira atiriri ahudi ni marikanire makohoe ati uroke guikurukia Paulo Rocio hari kiama gutuike ta wendete gutuiria uhoro wake wega makiria ritwa ria Ngai rirogocwo uhoro wa theru wakinya kwi munene wa butu tiga munene wa thigari munene wa butu ritwa ria Ngai rirogocwo na hindiria akinyiriru akirwa te maundu mothe ria mabangitwo akirwa maundu mothe ria mathondeketwo nginya mwana kegithia kimera atiri na nimehete ta mwihitwa matingiria kindu na matingenywa matambite kuraga Paulo na guthondeketwo ati wewe tikira ru tondu yo tigitie gwitikira riu hatiri undu ungi uhoro no guka urikirire na muraini wa 21 ukaiga atiriri na riri menya witikire igwika mwana gagitumiro ni roho wa Ngai na gatiramenya uria karatha ni mundu munene muno makiria no tondu Jehova Ngai ni athondekeire Paulo ihonokero maundu mangi maragio kararia tariko karathana na mwana kioraria tari orathana no ndaramenya ni roho wa Ngai uramutungatira thiini wake tondu gutiri hindi Jehova Ngai atari honokia mundu wake ritwa ria Ngai rirogocwo haleluya Ngai ni mwega na hindi ciothe thengi ni tondu wa Ngai na riri menya witikire no inyita kioko menya witikire ni tondu roho wa Ngai ari thiini wa mwana kioyo na Ngai njira ciake cia kuhonokania itingitahukika kio gya thina mbere kigatiri menya witikire ni gukorwo ni hari andu ao makirite 40 mamuoheirie njira-ini na ni meohete na mwihitwa ati matingiria kindu kana manywe matambite kumuraga amen uhoro wa theru ni mukinyu gutiamakania kuria wasiragirirwo gutiamakania kuria urathondekagirwo gutiamakania kuria urabangagirwo no uhoro wothe ni mukinyu etwithinagia gutinda tukiria maraugaga atia nduhoe Ngai ndwirekereria roho-ini wa Ngai kai uhoro wothe utari gukoraga na undu wa kuguririo ni Ngai kai njira iria Ngai arigera nigetha utaguku gatari cia magegania tondu hau ti ho rithirira mundu wa Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo kigethe na mbere atiriri na riu ri ni mehaririirie metereire maigue ati ni wetikira amen riu maundu mothe ni mabange no uhoro wothe wa magegania we ni otigarite kuiguike ati ni wetikira he handu Ngai agukuhonokeria teke ntondu hinda no rindengeretie turikiririe metaire ati ni wetikira aigwa uguo ri munene ucio wa mbutu agikirakia mwanake ucio agithie akimutwara akimwira atiriri menya wire mundu ati ni wanyumirira maundu macio menya wire mundu ati ni wanyumiriria maundu macio mothe iyo ni thiri itu nawe reke tuthie muraini wa 23 akiokia gaikira iga atiriri agicoka agita anene eri athigari igana agita anene eri athigari igana igoro ni rianjia gwathana hinya wa Ngai no anjia kuruta wira riu Ngai ni hindi ningenda kunania unene wake agicoka agita athigari anene eri athigari igana akimera atiriri thagathagai no tare thagathagai thigari 200 haleluya thagathagai thigari 200 na thigari na athigari akuhaica mbarathi 70 amen thigari ni thagathagwo 200 na cio thigari cia mbarathi ithagathagwo mbarathi kana thigari cia mbarathi 70 ona andu mare na matimu 200 haleluya no ureka mathabu andu are mena matimu ri ni andu 200 thigari ri ni 200 thigari cia mbarathi ri ni 70 thigari ciothe ri oko ni ndekite mathabu wega ri iria irarangira mundu uyu wa Ngai ri ni 400 ndukirikie ma 70 niguo mathie Kaisaria tha ithatu cia utuku mweri wa 24 tathikiriria mundu wa Ngai na ninge hagia mbarathi nigetha na ninge hagia mbarathi nigetha athigari
Yes, na ninge hagie barathi nigetha athigari matware Paulo ahaicite barathi. Hallelujah. Hau no haranjikira hinya makiria. Uguo ici ingi ciothe guko ikuite thigari. No ne hagie barathi emwe special. Ne hagie barathi emwe ya mwanya nigetha kuwe Paulo athi ahaicite barathi. Mamukinye kuri Felike uria baruthi hatari ugwati. Amen. Gutiamakania marabangite atia, gutiamakania marathugundite atia. No mamukinyie kuria Felike kana mamukinyie kuri Felike na kinya hatari ugwati. Ehia mehingite kuri ari, ehia mehingite matingenyuari to magikuire. Etara Ngai rogoco giki kigo kingenagia kugenia ndenda nyingire mwena wa message tondu mahinda makwa no mandengeretie mundu wa Ngai na thengiu ni tondu wa Ngai, thengi ni tondu wa kigo kia Ngai ati aria mahotorete aria makubangeire na mihete yothe mehitite megutigwo maconokete tondu no nginya kuone barathi ta mwana wa muthamaki ucoke ini thigari cindirona tari araika maikurukire makiuma iguru thigari 400 ma 70 na thiga tagate-ini kao haicite barathi ni tondu aria mabangite guthira gwakwa na aria mabangite guthira gwaku umuthi amukira guikaririo barathi ohotani tondu ni barathi ohotani to guikaririo umuthi ni tondu turi atoria na twimakiria ma ahotani. Ndumiriri ni nyingi pio. Ngai to murathime na mwike wega maundu-ini mothe kurogia na thayu. Praise the Lord Bishop. Ni ngatho kwi Jehova tondu mwathani uria tora tugatira ndagitikira thucitu itwihie itwiherie tondu ndagitikira ndagitikira wothe umwihokete aconoke ni tondu niwe muriithi mwega. Ngeithiria kanitha wothe wa Siloam Satellite ni mwagaithio warahafu DK Karanja na family yake Bishop tura urathimitwo ni Jehova wina kirathimo na ugie na muthenya mwega na wa thayu. Thank you Ngai toro kurathima ndungata ya Ngai ni washikukuma kuria murera morning Bishop no Valentine kuma Githunguri kigo kia umuthi ni kirarathima ngoro yakwa muno. Ngai ature akurathimite ni uheaga ngoro nyingi mwihoko. Ngai toro murathima murwamukira kugia na mwihoko maita meri thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu na inyu mukindirikanaga. Morning Bishop rathimo ni Ngai ni miri kuma Gikambura nduge thakire rwimbo rwa Kezia Njuguna ingihota na kungirema uiganire ni tondu wa Mwathani ni uria mahinda mandengeretie tondu hatihoteka na Ngai arokurathima na gwikega ni gutiga ndera producer witu. Asante kwa neno la leo Macharia Eldoret. Ngai arokurathima Macharia neke ngoro yaku wega. Asante sana Bishop. Kigo giaku ni gitumaga tutinde na thayo muno. Ruse Teres na Joyce from Kabati. Ngai aromurathima na muri ashirika amagegania mwena ucio kirathimo kia Ngai kirogia hamwe na inyui na muyasha amagegania. Ngai aromurathima nyitirira ikanitha wa Njata TV muhunjia. Ngai arokurathima ni ukoragwo nikuo muhunjia. Ngai arokurathimaga ni akwongereire hinya wake twaigua kiugo tukamugosha. Ngeithiria maitu wakwa ekaweru ni ndimwendithirie kuhona kwa naihenya kuhitukira kihunjio kiu ni Irungu wa TBS. Ngai arokurathima Irungu wa TBS na gwike wega. Mwathani arogocwo rucini ni twarathimwo ni kiugo ugie na weekend njega eni no wega ukinjira ngie na weekend njega ndikuririkana ni Friday. Thank you wa morning. Ngeithiria kanitha wa Siloam Satellite thank you wa morning ne Kezia Njuguna urajira ngeithia kanitha wothe na ndimere magathoma githomo kiega na gia thayu na kanitha wothe wa Njata TV ndimere magie na weekend njega na ya kirathimo. Kezia wa Njuguna kana mama Maureen. Ngai arokurathima Asha wa mwena ucio wa mucatha. Morning Bishop, God bless you. Which book twathoma Atumwo 23 Atumwo 23 na niyo twakinyia muraini wa thoma nuko twakinyia muraini wa 24 na nituguthie na mbere nayo muthenya ucio ngi. Mwathani arogocwo Bishop. Ndarathimwo muno ni kiugo kia Ngai ni ngoretwo ngeigua itekuigua ni ngoretwo ngeigua
wega ndina thina wa miri Ngai arokurathima na kuninire thina ucio wothe winaguo wa guturwo ni igego wega wa Ngai ukoigana ihinda no rindengeretie akafoi ukorwo andu aria mendete gukoma mokagira makamba guthikiriria kiugo giki kiega inyu andu amwendete toro ukagira ina kanitha wa Njata TV mukeiguira kiugo giki mwathani atuhete. Good morning Bishop, mitambo yakwa timiega nitu Ngai arokirathima ndirakuona thiine wa TV na Ngai arokurathima na mitambo igikiate no thie thiine wa YouTube. Wathie thiine wa YouTube nego guthikiria kuma YouTube. Thank you. Ngai akurathime Wanjiku Kilimani. Wathie thiine wa YouTube wikire kana wikire Njata TV wikire kiugo kia umuthi ni ugukora kihunjio ona to giki ihunjio ciothe Ngai ateithitie tugakwo tukihunjia na tafarira citu ciothe cia Njata TV. Mother, I have strong faith that God will provide. Be blessed and have a good day. Thank you. Ngai arokurathima na gwike wega wa Ngai urokuigana. Please God, Bishop Paul Wangedo from Kitengela, pray for me please. I have my son Joshua. He is to join Masinde Muliro University in September and donarikia Ngai torokurathima na mwanake ucio ni akioyo thiini wa university ya Masinde Muliro thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu na heane mbeca ntonde amenya ni kubataranagia maundu maingi. Morning Bishop, Ngai akurathime ni watumire muturira wakwa ucenjie njiguaga njiuritwo ni wega wa Ngai ndaguthikiriria njarahurira ashirika othe a Njata turathimanirio hamwe ni Wanjeri ndi Kareti Karuhiu. Ngai arokurathima Wanjeri kuria Kareti Karuhiu na kuhe muthenya mwega na watho. Ihinda riakwa ni guthira rirathira. Mwathani agocwo no amiri kuma na nyuki uri wa kirathimo family yakwa na ugie kwi family yakwa na ugie na weekend ndathime. Ngai tu aromurathima, Ngai tu aromwika wega, Ngai tu araikaria ngoro cianyu. Have a good week and have a good weekend full of God bless good day. Ngai tu aromurathima na Ngai tu aramwika wega. Ngai tu hoe Baba thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ni maita maingi twanohio ni thu na twanabangirwo guthira indi Jehova wanatumirira Ngai wake ugona nigetha utuhonokie muthenya wa umuthi ndaratha wothe wanabangirwo ndu Mwathani gutiri hindi atari honoka Jehova ni tondu wa kiugo kia muthenya wa umuthi na riu Jehova Ngai wake ugona twahoya hotani wa magegania na twahoya utoria maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo gutiri hindi utari bangura mibango yothe mararite makibanga no amibangurire ndagikoro imwe ona ithe maroho maria mana tura matengeranagia na ithuĩ ihinda nĩ rĩakinya mabangũre mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu na ndundu iria twanathiĩ andu aku Jehova Ngai ihinda nĩ ikinywo ciharaganie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ wa Njata TV Ngai tũrathima na twĩka wega na tũrutithanagia wĩra hamwe nao wega waku nĩ ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Rathima tabarĩra ciothe Mwathani wega waku nĩ ũtũigane Jehova Ngai ũthamaki waku nĩ ũkĩria gũtũthamakĩra Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu hamwe na director witũ twĩke maũndũ mau tugina maũndũ matha wega waku ni utuigane kirathimo kige hamwe na ithio naguo uruothe utuhingire aria magma na mathina matiganite ne mamukire hotani ne mamukire otoria aria mekuritwo ni hinya ni magie na hinya aria mokireirwo Jehova ni magie no horo wa gutuika ahotani thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu hamwe no guo ndaria thayo thiini wa bururi witu Mwathani itikira gutuhe thayo tugatagate ga kimera Jehova Ngai wako ngona turiria gukurithia Mwathani thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu twaingira mahinda ma weekend tuhingire no turugamiria mauru na mogwati na ithagathago cia mithemba yothe gwata thiini wa mĩciĩ na maokeshani maria mothe megukorwo mathigithio ni andu aku gwata mabarabara-inĩ maitu Mwathani kurogia na thayu kurogia na wega waku thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ngai tu arokurathima na arogwika wega. Ningetwo Bishop Paul na ungenda twaraniria kiugo kia Ngai namba yakwa na thimu no ĩrĩa 0721 578887 ngikuhoera weekend njega na ya kirathimo na nyashiriko thia kanitha wa Njata TV Ngai aromwikaria tuingire thiini wa ihoya nginya muthenya wa Monday tugacoka kucamania haha Ngai atukinyaniria na tuhinge na turugamirie uruothe toria twahoya. Rekei tuge twi hamwe naguo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ugwatano ya Roho Mutheru iroikana ithuĩ riu na hingo ciothe. Ngai twamũrathime, Ngai twamwĩke wega, tha na utugi wa Jehova Ngai itikana muhere tucamanie Monday. Amen.